Maita maingĩ rĩrĩa andũ mambĩka thabarĩ cia kũinũka icagi-inĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩguo gũthiĩ gũkũngũĩra mambura ma Christmas na bamĩrĩ ciao, gũkoragwo na andũ aingĩ ngoro ciao itigagwo cinamĩte kuona matirĩ na kũndũ mangĩta kwao, na oho magakorwo matarĩ na ũhoti wa gũkũngũĩra mambura ta maya. Na rĩrĩ andũ makoretwo makĩũrio kũririkana arĩa matarĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Imara Land Investment Limited nĩ ĩkĩte gĩko gĩa tha na gũcerera ciana iria ikoragwo mũciĩ-inĩ wa ciana wa Neema Mercy mwena wa Rwai. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Kenneth Wambũrũ akiuga macereire ciana ici nĩguo makũngũĩre hamwe nao. Tugaga atĩ hĩndĩ ya Christmas to hĩndĩ ya gũkena tu ithuĩ nĩ arĩa twĩna kĩndũ, no nĩ hĩndĩ ya kũgayana na andũ arĩa me hakuhĩ na ithuĩ, na nĩkĩo kambuni itu ya Imara Land yũkĩte nĩgetha inyitanĩre na andũ arĩa othe me gũkũ mwena wa Rwai Children's Home Neema nĩgetha tumahe kĩndũ onao tukĩrĩa nĩgetha onao matuĩke a gũkena. Mũciĩ ũyũ wa Neema Mercy ũrĩ na ciana 43, mwana ũrĩa mũnini makĩria arĩ na ũkũrũ wa mĩeri 11 na ũrĩa mũkũrũ arĩ na mĩaka 17. Nelly Seka ũrĩa ũkoretwo agĩikara na ciana ici akiuga makoretwo na moritũ matiganĩte kuona mehokaga ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega kũrĩa makenereire ũteithio ũyũ. Hapa sio mahali petu. Penye tulikuwa tumepewa na well wisher tulibomolewa last year. Ndio tukakuja hapa sasa tumemaliza mwaka moja. Sasa tunaomba tu tuweze kupata mahali tunaweza ita ni petu. Natoa shukrani zangu kwa Imara, nasema wenye wote wameingia kwa mfuko yao wakatoa na wakatembea. Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwaongezea. We really appreciate for everything that you've done. We are so happy, we've eaten, we are full. Thank you so much, and even anyone who's out there and wants to support us, kindly come. We really love visitors. Na kuona mũciĩ ũyũ no ũkoretwo na ũritũ kũhota kũrĩha haha maikaraga, kuona nĩ gwa gũkombora, kambuni ĩno nĩ ĩhothete kũmateithĩrĩria andũ a wendi mwega makĩũrio kwĩhotha gũteithia arĩa matarĩ hĩndĩ ĩno ya mambura. Nĩ makoretwo na challenge ya kũrĩha rent, na twakiuga nĩ tũkũmateithĩrĩria kũrĩha kĩndũ gĩgwĩtwo rent mĩeri igana ũna, na no tũkũmagũrĩra stationery ya ciana iria irĩ thukuru, na no twahoya atĩ mĩaka ĩrĩa ĩroka rĩrĩa marenda kũgũra handũ haha kambuni itu ya Imara Land nĩ gatuĩka partner wao. Njĩra ĩrĩa njega ona ũngĩamũkĩra kĩrathimo makĩria nĩ kũririkana ũcio ũtarĩ ũcio mũhinyĩrĩrĩku. Ihinda-inĩ o rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwaga kwananga kĩrĩa mũndũ athũkũmĩte mwaka mũgima na mĩago ĩtiganĩte. Gabriel Wainaina kuma kambuni ĩno ya Imara Land Investment akiuga andũ maririkane kũrĩ na rũciũ. Kĩrĩa wĩna kĩo ndũkarĩe gĩothe, rĩa kĩnini kĩo kĩngĩ tigia nĩ ũndũ wa rũciũ, na tugaga njĩra ĩrĩa njega ya gũsecure future yaku nĩ kũigithia harĩ mũgũnda, nĩamu mũgũnda ũcio nĩguo ũgagũteithia rũciũ we ona njiarwa ciaku. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.